Kwa ihinda rĩa makiria ma imera igĩrĩ rĩu, kahũa gakoretwo gakĩrĩhwo na makiria ma ciringi 100 o kiro, na o ũguo marĩhi marongerereka noguo gĩcunjĩ kĩa mahũthĩro ma ithĩi mararengwo mbeca nyingĩ, amu gĩcunjĩ kĩu kĩagathĩkirwo gũkorwo gĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gũtekũmakania kana kahũa nĩ karagũrwo wega kana ũru. Rĩu arĩmi gũkũ Nguku magĩtongorio nĩ Githu Kĩnuthia makĩenda gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnyihanyihio. Tondũ kũrĩ investment ĩngĩtuĩkĩte mirioni 6 ingĩnengeranwo gũkũ ũmũthĩ, ũrĩa gũkũ guothe kũngĩkorwo kũhana ũrĩa ũtarĩ wona, na tũkenda kũmenya igĩthiaga kũ kũikorwo gĩthii gĩkĩ no gĩikare ũguo kĩhana, kũngĩkorwo no gũkorwo kwĩna nyeki ĩno. Mĩnyamũ itũ ĩna gũkũ kĩanda tũmĩtaga mĩnanda, ũngĩthiĩ kuo na nĩkuo tũtwaraga kahũa, mĩtarukangu ĩgacagi. By now tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna mũta CCTV gũkũ iria tũtarĩ cia gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa security. Mũngĩthiĩ gũkũ mwana ngiri citũ gũkũ ciothe nĩ nduĩkangu, na nĩ kahũa kena goro mũno tũigaga gũkũ. Eciragia ona korwo no tũrengwo mũno, tũrengwo 10%. Mũcemanio-inĩ ũyũ arĩmi makĩgĩa na kahinda ga gũcagũra arĩa mekwenderia kĩmera gĩũku, gũkũ makĩenda mongererwo marĩhi. Kaguo indo icio na kũrĩa kũnene irarĩhagwo ciringi 150, akorwo nĩ mĩrĩhĩre nĩwe tũtangĩte. Ũcio ũngĩ nĩ ndiri twatwara kahũa Januari, tũracoka kũrĩhagwo mweri wa 8, tondũ na ndawa ĩrĩa tũhũraga kahũa kau ĩna goro maita ta 4 ma kilo 1 ya kahũa, na ndĩkinyĩte kilo 1. Ũtongoria wa gĩthĩi gĩkĩ ũkiuga nĩ maũndũ megũtwara thĩinĩ wa bodi ya Thothaitĩ ya Thanga-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ithĩi 8 rĩ nĩ hamwe na gĩkĩ kĩa Nguku. Society ĩno nĩ tũragwĩte mũno kiro, tũkwĩrĩ twatuwa kiro 500 factory 500 teo society ya ithĩi 8. Nĩu harĩa tũkinyĩte last year twarĩ na 1.3 na this year nĩ tuongereire tuoka 2.3. Tũkoretwo twetũkĩire gatagatĩ-inĩ ka mathirĩ mararĩ manene mũno, kwĩrĩ twaritũrĩte andũ mĩaka 7 mĩthiru, na tuhotete gũkorwo tũkĩrĩhĩte ciringi mirioni 63. So production ĩrathiĩ cenjetie na mathogora nĩ mega hĩndĩ tũkũingĩra general-inĩ, tondũ cooperative-inĩ tũtingĩhetũkire watho factory level, gũtuĩkaga AGM ĩyo nĩ supreme ya gũtua matua. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nguku, Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.